Ikoni ũratũigua kuma studio, tũmenyithie harĩa maũndũ makinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Thengiũ mũno Mũriũki wa Mũcoki, toguo watarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ kĩgomano kĩa mwanya gĩa gũcarĩria bũrũri wa Kenya kana kũmĩthondekera barabara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kuma haha thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, maũndũ maingĩ makĩrũgama, biacara nyingĩ ikĩharagana. Nĩ barabara ĩrĩkũ bũrũri ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra nĩgetha maũndũ maya mothe macokererie, andũ macokererie mawĩra, mĩhang'o ĩrĩa yarũgamire ĩkorwo ĩgĩcokereria, na mũno makĩria tũkorwo tũkĩona kana nĩ tũkinyĩte harĩa hagĩrĩire ha gũkorwo tũkiuga nĩ tũtoretie mũrimũ wa COVID-19. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe hamwe anyiti itemi kuma sekta-inĩ itiganĩte, sekta ya gĩthomo, sekta ya biacara, sekta ya ũgendi, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, othe marĩ gũkũ. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩ ndagĩka cia mũthia cia kũharĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ marĩkia kũingĩra. Gĩgũkorwo gĩkĩhingũrwo nĩ President Uhuru Kenyatta, na maũndũ mathiĩ ũrĩa kwa gũgũbangĩtwo, kĩgomano gĩkĩ gĩkwagire kũhingũrwo mathaa-inĩ ma thaa 8 nĩ President Uhuru Kenyatta. Na kĩrĩa egwĩka, egũka ahingũre, amũkĩre riboti ya COVID-19 kuma kũrĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe. Thutha ũcio atige anyiti itemi sekta-inĩ itiganĩte makorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũcokereria kuma kũrĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. No hwaĩ-inĩ wona ciehanda thinacara cia rũcinĩ, kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka, tũgũkorwo na mahinda ma mwanya tondũ President Uhuru Kenyatta egũkorwo akĩarĩria egũkorwo akĩarĩria bũrũri, gũkorwo agĩtũtarĩria nĩ mawatho marĩkũ megũkorwo makĩregerio nĩgetha mawatho nĩ mawatho marĩkũ megũkorwo makĩregerio nĩgetha tuone kana bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũrwo kaimana. Andũ mena mawoni matiganĩte. He arĩa maroiga president rĩu nĩ agĩrĩire kũrekereria kana kũregeria mawatho mothe, tondũ dalili ciothe cironania atĩ ona marĩa marĩ ho kahinda-inĩ gaka ti andũ aingĩ maramathĩkĩra, matongoretio nĩ atongoria anene. Ona president we mwenyewe nĩ akoretwo akĩrwo nĩ aratongoria mĩcemanio ĩrarehe andũ hamwe. Ririkane agima ataramu a ũgima wa mwĩrĩ makoretwo magĩtũtarĩria atĩ andũ matiagĩrĩire gũkorwo hamwe, tondũ kĩu nĩkĩo kĩharo kĩega gĩa gũkorwo mũrimũ ũyũ ũgĩtamba. Nĩ tuonete mũnini wa president akĩgomithania andũ aingĩ hamwe, nĩ tuonete mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga onake akĩgombithania andũ hamwe. Ũgakĩũrio kana mawatho maya nĩ ma andũ amwe na andũ amwe matiagĩrĩire gũkorwo makĩmarũmĩrĩra. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, tuone nĩ ma mekũregerio. No kahinda-inĩ gaka tweterere President Uhuru Kenyatta akorwo agĩkinya, na egũkorwo agĩkinya kahinda-inĩ o gothe. No mũriki wa mũcoki, ngũcokerie studio. No wona kĩgomano kĩambĩrĩria, tũgũcoka mwena ũyũ tũkũmemerekia mũbango mũgima na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Cia mwanya, ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro wa Ĩrwa Nyambura. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokia kũu.